Ra Mark George. Ra hamwathani agocwo muno. Andũ aikarĩra hau. Yes. Haya we nĩwe mũmemerekia mũthĩ. Microphone ĩno mũthuri. Ĩyo macini. Thira mbere tu. Atangatha tũrĩ ũhoro. Friday ina nĩkĩ? Asa nĩko nĩrĩ reigua gũkũ matũ-inĩ. Nĩ ũreigua no nginya wĩigue. Microphone ĩno. Agatha nĩ tabarĩra ya kũihũria he. Mũthikĩria nĩ tabarĩra ya kũihũria. Ni akĩrĩ tabarĩra ya kũihũria mũthenya wa Friday tarĩki 2 mweri wa May. Ni na nĩwamenya mweri wa May by the way nĩ mweri wakwa wa birthday. Kĩmenya kana arume nĩ bado no celebrate ka birthday. We nĩ mũmemerekia rĩu mbere. Nĩ tuwe ndĩroria rĩu tuwe co-host. Ni DJ. Ni na rwĩmbo rũrũ ndĩrwa Joyce Mama rwĩtagwo Hejio nĩ maku. Yes. Joyce Mama. Yeni. Nĩ okay. Kũihũria. Tũgĩcokereria Friday edition. Mũtambo nĩ ũrĩkũ? Inooro FM. Yeni. Mũnene waku no? Atu. Irora imero. Shesheni hakuhe nawe.